na uishi wa mahiũ kũhuka. Na thirikari ya kaunti ya Kiambu gwaka thibitarĩ njerũ 20. Gatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri umuthi ni tariki 31 ni mweri wa Dithemba mwaka wa 2024. Umuthi niguo turatiriha mohoro ma Inooro miaraho mwaka wa 2024 na ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi na nigetha ngutware metha-ini ya mohoro tukore uria maundu maragithi na mbere. Na tugithi na mbere ni ati Senator wa Kisii Richard Onyonka neugite ende kunyitanira na President William Ruto igongona-ini iria kurianira thingira-ini wa iregi wa munini kana thingira wa iregi munini wa Kisii ria kurugia mwaka. Onyonka augite President neremetwo kuhingia mihituga yake ta President na ni gufatarite kana akagarara watho. Senator akiuga andu kunyitwo migwate na ungumania uria wihandite miri thirikari-ini ya Ruto ni itumi njiganu we kwaga kwitikira kunyitanira na President igongona-ini riu. Na tugethina mbere ni ati atongoria na andu ethi kuma kaunti-ini ya Kisii ni mamendereirie unyiti migwate uria ukoretwo ugithie na mbere. Atongoria aya na andu ethi moritie President William Ruto gutashukia makinya ma kurugamia mitugo uyu wa uria ukoretwo ugithi na mbere wa andu kunyitwo migwate. Juzi rais amesema kwamba ameamua kwamba wakomeshe mambo ya utekwaji nyara wa vijana, ile kidnapping ama abduction. Tumesema no to abduction. No to abduction. Vitengo vyote vinavyohusika na maneno kama hayo, mambo ya interior, mambo ya ndani ya nchi ya Kenya, wanashughulikia jambo hilo, na wale ambao wote wanaofanya maneno hayo watakamatwa na wataletwa mbele ya haki. Also want to urge the president to be able to make into consideration and be able to see the leaders here, Charles Matoka and also John Ondieki here. They are good examples to us young leaders here. They have been able to show what they can be able to do, so they can be able to give them that opportunity also to be able to move Kisii and also the country forward. Na tugithina mbere ni ati mwandiki mukaruru honge-ini rwa wathani wa matura Teresia Mbaika ani akumithitie ciiko cia kunyitana migwate riu akienda borithi matabanie uthuthuria nigetha gukurana ni amaranyitana migwate na oho moerwo makinya marumu ma kiwatho. Ona kukiri oguo Mbaika ni ateteire thirikari akiuga ndikuruhanite na unyitani uyu kuria arugite ni urakuruhanio na uteti akiuga kwa hoteteka ateti amwe nio maranyitana migwate niguo megwatithie kana migwatire ngumo. Protests on abductions, and it is good for us as Kenyans to be responsible citizens. We have also seen cases of maybe people coming out to claim having been abducted, and it turns out not to be true. Some people may stage manage some things, including even leaders, and I think it is not fair, it is not right, and we got a responsibility to protect our country. And if it is true that some people have been abducted, it should be dealt with by the responsible institutions. Na tugitigana na icio ni ati ugitiri ni ugacirithitio kiharo-ini gia Gakoigwa Maragwa Murang'a mathiko-ini ma ciana 4 iria ciakuire mutino-ini wa mwaki ciumia 2 hituku uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na atongoria angi ni mekinyitie igongona-ini riu. Mwandiki witu Joseph Wachira mwena ucio reke atutaririe mamwe ma maria maragithi na mbere mwena ucio. Wachira angikoni uranyamukira mweke ucio ni waku. Gatho ukinyamukira imwe kwa imwe kuma kiharo-ini gia Gakoigo guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Maragwa, na ni igongona-ini irihuire kieha ria mathiko ma ciana 4 iria ciiriga kuhuruka kumana na mutino wa mwaki guku mwena wa Gakoigo ciakorirwo ikihia nginyagia gukua, na ni igongona rigikinyitio ni andu a family ya ciana ici o hamwe na aikari mwena uyu, na ningi no rigikinyitio ni atongoria
ngurani ari ni hamwe na munini wa mutongoria wa bururi uria wanahau kabere niwe Rigathi Gachagua, mutumia wake niwe Pastor Dorcas Rigathi, seneta wa guku Murang'a Joe Nyoto, mubunge Mary wa Maua wa guku Maragwa, gatagati ka atongoria na wakwirorera ni ati ugitiri ni ukoretwo ukigacirithio na njira nene muno makiria. Ni ukuririkana hindi iria munini uyu wa president wanahau kabere Rigathi Gachagua arari kuria mwena wa Nyandarua ni kwambire kumira nditimurano ya ihinda thutha wa tear gas gukorwo igiikio haria atongoria mari, na uguo ugitiri muthenya wa umuthi ni ugacirithitio na njira nene, na kuma haha ciana ici igukorwo igithii guthikwo mwena wa Kihumbu-ini kuu ni gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga. Indi kwa ihinda riri twi guku gutigirira nitukumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maria mothe magukorwo makiumira guku, na guku gweterania ati ciana ici irari na miaka 4 miaka 3 miaka 2 na umwe na nuthu na nicio igukorwo ikihurukio mwena wa Kihumbu-ini Gatanga thutha wa igongona riri. Indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro mwena wa studio njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira, na tugakiendithĩria aciari a ciana icio akuhona kwa ngoro kwa naihenya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makiria ma Akenya 60 harĩ 100 maugĩte mwaka wa 2024 ũrarĩ mwaka mũritũ kũringana na mawoni ma ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack. Akenya 30 harĩ 100 marehoka mwaka wa 2025 nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega gũkĩra wa 2024 rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya gite bururi ndurathie wega. Mwangi wa Maina ni uri na riboti ino makiria. Mawoni ma uthuthuria uria utavanitio ni kambuni ya Infotrack monanitie gicunjĩ kinene kia Kenya kiugite mwaka wa 2024 urari muritu kuri Kenya 68 harĩ 100 moigite mwaka uyu urari muru. Mathina maingi makiumana na uritu wa muturire na mwingi kwa gukenio ni mwathanira wa thirikari ya Kenya Kwanza. Akenya 76 harĩ 100 moigite bururi nduri mwerekera-ini mwega, na no wa Kenya 9 harĩ 100 marauga bururi ni woete mwerekera mwega. Hoka ni mwihoko wa mwaka mweru. Akenya 30 harĩ 100 marehoka mwaka wa 2025 ni gukorwo wi mwega gukira mwaka wa 2024 riri Akenya 12 harĩ 100 marauga mwaka ucio waya gukorwo utari na utiganu. Akenya 22 harĩ 100 moigite mwaka wa 2025 waya gukorwo uri muru makiria gukira mwaka uyu. Akenya 36 harĩ 100 moigite matiu mwigarurire uria mwaka ukite waya kuoya. Mwihoko wa maundu kwagira uthiete na mbere na guikuruka kuria riria thirikari njeru yoyaga wathani. Akenya 82 harĩ 100 mehokaga maundu magakorwo mari mega mwaka-ini wa 2023. Indi namba ya Kenya aria marehoka maundu ni mekwagira ithiete na mbere na guikuruka. Kaunti-ini cia Rift Valley hamwe na kaunti cia gitaru gia gatagati wa bururi nikuo kuri na namba nini ya Kenya aria mari na mwihoko ati maundu ni mekwagira mwaka-ini ukite wa 2025. Akenya aria mari na mwihoko munene mari kaunti-ini cia Nyanza, ruguru rwa bururi na Ikamba-ini. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa matũra matiganĩte wodi-inĩ cia Olmoran, Githiga na Sosian County-inĩ ya Laikipia rĩu nĩ ũikarĩte na thayũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 thutha wa gũkorwo magagĩtio nĩ mĩitũ kwa ihinda iraya. Ũici wa mahiũ na andũ kũragwo nĩ mĩitũ nĩguo warĩ mũtugo kaunti-inĩ ĩno, na kũratũire makaya ma mũingĩ ũkĩrĩrĩra thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Uhaguku wa ugitiri wanakorwo uri thina munene Laikipia, aikari guku makiagagio ni miito mahinda kwa mahinda, kwanagia hathara nene ya andu kuiywo mahiũ mao, angi makoragwo ni miito na aria angi magatigirwo nguraro cia gutura. Ni tondu andu maratukora na bunduki maroka kuiya muthenya, utuku makaga kuiya utuku, riu ningi magoka muthenya riria twi shuguri-ine citu, magoka magatukua indo citu ciothe. Riu ng'ombe cia baba itu cio irakuirwo ciakene hakuhi ng'ombe 32 iria itacokete. Mali yenye nilikuwa naye imeharibiwa yote mpaka kutoka Jumamosi mpaka wa leo. Na hata sasa dakika hii siwezi kanyanga hiyo shamba juu sasa iko na
iko na watu, iko na wakora, iko na majabasi. Sasa mimi nimeondokea, sasa mimi niko na shida, ninazurura, sina kitu ya kukula, hata saizi niko muombaji ya chakula. Atongoria Laikipia maana kaira thirikari ni undu wa gukuo giteri. Wakora ambao walikuwa wamejihami na mabuduki walikuja kujaribu kuimba ng'ombe hapa katikati ya mpaka wetu ya area hii ya Kongoni na Laikipia Conservancy. No nginya twaririe matura ni atiriri tondu kwina curfew ri na tondu kwina operation ri operation ni reko matu-ini tondu ngiko kwina operation ri mburi ndiraigua ni ithiete riu ni irorete Ngeresha ona ni cumete Laikipia irorete Baringo na turerwa atiriri ni kurekwo operation. Senator John Kenywa anakorwo agithingata thirikari kuongerera maafitha a NPR niguo kugacirithia ugiteri makiria. Tungetaka serikali wapatie vijana wetu wa hapa wa NPR kitu ambayo inaitwa drone, ndio waweze kuwa wanaweza kuangalia huko na waweze kuona, pamoja na binoculars ambazo zitaona mchana na zione usiku, kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa vitu ambavyo vitasaidia katika kazi yao. Thutha wa makayama ya thirikari ni atumire makiria ma maafitha 300 a NPR guku Laikipia. Ugiteri ni ucokereirie kundu kuingi aria mathamite kwao magacoka micii na riu icigo nyingi cia kaunti no ire na thayu. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu. Ngatho Githui wa Wairimu. Na tugithina mbere ni ati gikundi kimwe kia andu akuru na aria mari na mawathe kuma Juja kaunti-ini ya Kiambu nimoritie thirikari ya President William Ruto imateithiririe kuhurana na moritu manene ma kibeca kuona ni makoretwo makinyamarika mwaka-ini uyu. Oho ni maugite ati ona gutuika ni merirwo ati mwaka wa 2024 ni makahutha kana maundu ni makahutha hanini makoretwo makihiurania na thogora wi iguru wa muturire ta uria Jerry wa Njoroge aratariria. Makiariria andiki a mohoro, andu aya akuru kuma kaunti-ini ya Kiambu ni maugite ati maundu maingi ta ungumania, atongoria kwaga kuigua kiriro kia Akenya na kwagararwo kwa ihoto cia Akenya ni mamwe ma maundu maria matumite mathina mau mongerereke na marituhie muturire wao. Mbere andu matire na mbia, mena mathina maingi, andu mena ngaragu, mwena-ini wa bara ni kuru muno. Bara cia Kiambu tutue niki gwathire na mbere. Duka ni allocation istaheagwo tukarigwo atiriri micii itu tukamikuria na ki ciana citu no gukaira kana ndu wa mawira ni mathomete angi mena madigiri no mari o micii ti ati ni mathomo matari. Ni moretie thirikari ikire kio hari kunina ciiko cia andu ethi kunyitwo migwate riri mareyumiria kuhuranira ihoto ciao ni amu gitumi kimwe gia kwiyumiria ni okwaga mawira ona thengia wao gukorwo na githomo. Nituracoka tukaigua ruo muno ni undu wa andu aria maranyitwo migwate ciana citu ringi itari na mahitia na tukaigua ni mohwo tuho ni manyitwo na matwarwo kundu tutaramenya niku. Nituroria thirikari itige mitugo yo inayo tutongoretio ni munene witu tigano na ciana citu ni tondu itireka uguo ni undu ina mawira ireka uguo ni undu wa kwiyethera na matigano nao tondu aciari twina ruo. Ingenda kuhoya atongoria itu itikirai kuigua ciana nini uria icireiga ni undu mwa matwarire mathukuru magithoma na ugi ucio menaguo niguo marenda kurutithia wira ti haro menayo na ti uru menaguo no ni inyu kumatiganiria. Ona kuri uguo andu aya ni maugite mari na mwihoko ati mwaka uyu uroka ni ugukorwo uri mwega gukira wa 2024 na muno thogora wa muturire gucoka thi na uthii wa nambere wa bururi kugacira na oho makoria thirikari ihingie ciraniro cia utoria yareire andu hindi-ini ya kampeini. Koguo no hoe gavana MP MCA na andu aria othe makome maobici mau ni kemetikire gukorwo magituthondekera bara ici niguo tukorwo tukigua ati igoti ritu ni rahota gukorwo rikihuthika uria kwagirire. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jerry wa Njoroge. Ni ngatho Jerry wa Njoroge. Na tugithina mbere ni ati arita njira imwe ya kugacirithia motungata ma urigitani na ugima mwega wa mwiri thiini wa kaunti ya Kiambu. Thirikari ya Kiambu ni iraka mathibitari meru 20 ma gikiro kia level 4 na level 3 ina igukorwo ikiongerera wuingi wa itanda thibitari-ini cia Kiambu nginyagia itanda 1,500. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augite thibitari ici cigukorwo cikiheana o thibitari utungata wayo wa ndwari mwanya mwanya. Mwandiki witu Weru wa Mogi niwe uri na ripoti ino makiria.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni ambikite mitaratara ya gukinyaniria motungata ma ugima mwega wa mwiri na njira njega kuri aikari. Kuringana na gavana Kimani Wamatangi, thibitari 20 cia gikiro kia level 4 na level 3 iciri gicunjini kia 80 hari igana cikirikirira niguo cianjiririe gutungatira muingi. 98% ni ndeku. Andu acio turamarehire nigetha indo iria njaritie na iria turikanire na president cia gwikirwo guku nigetha thibitari no ugie na indo ciothe cia guthima mirimo yothe macini. Turikanire uria cikurehwo, turikanire ni mbeca cigana tukumariha nigetha thibitari uhingurwo. Wamatangi augite ati wona thibitari ici ciarika imwe ni cikwambatirio ikiro niguo cikorwo cigitangikira mirimo ngurani ta ya mahindi, magego na iria ingi ndwari ta cia cancer. Cia guthondeka andu mirimo ino ya kawaida yothe na wina laboratory njega na thieta nene igiri. Tugucoka ni turathondeka rifaro thiine wa thibitari ucio. Mundu angikorwo na murimu munene thiine wa kaunti ya Kiambu wigie maundu maria metagwo na githungu neurology, aliukaga haha thiine wa githunguri agoka agathondekwo. Imwe cia thibitari iria cirakwo ciri kundu gutiganite ta Thogoto, Rukuma, Juja cikirikana ciarika ni cikuongerera uingi wa itanda na gukinyeria itanda 1,500 thiine wa kaunti ya Kiambu. Ndagitari Elias Maina ni CC wa ugima mwega wa mwiri. Ukinyita handu tungiwa ni 95% complete. No ni turonire kwi motungata mangi, nyumba cia motungata mangi irabatarania ta riko, irabatarania riko, irabatarania nyumba ya area nguo iria kana indo iria cia huthiro thieta na iria arwaru marahuthira ciina thakame ire thambagirio, na ningi no turabatara thibitari andu marakoma hatiagaga ringi mundu kuhuruka, kwa no turabatara guthondeka nyumba iria miri igagwo. Ndagitari Maina augite ati thibitari munene wa Githunguri level 5 ukirie kurika na thengia ya urigitani wa kawaida ni ugukorwo na morigitani ngurani ma mwanya maria mekuhumura aikari a Kiambu. Kitu tukithikite makinya mangi meri mbere ationa mwaka utanarika nituramenya thibitari ni kubatara macini kana indo cia wira iria kubatarania na already mubango ucio ni na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Na tugithii na mbere ni ati ni kwiyumiritie kieha na maithori igoti-ini inene ria Milimani kaunti-ini ya Nairobi thutha wa aciari anake aria merĩga kunyitwo migwate gwikinyia igoti-ini riu makienda kumenya kuria ciana ciao iri amu. Ukinyeria riu matire maramenya no unyitite ciana ciao migwate na niko itwaritwo. Kurerikana mweri uyu wa Dithemba tu anake matanyiheire 11 ni manyititwo migwate kuma miena itiganite indi matikoretwo magikinyio magoti-ini magathitangwo na mahitia o mothe. Ithe wana mwanake uikaine ta Billy Mwangi ni umwe wa aciari aria mekinyitie igoti-ini makienda kumenya kuria mwana wao ari. Yes. I did not come with the heart because I cannot be able to handle it. So when I look around the courtyard, I cannot see my son. I don't see he's here. Seriously, who took my son and where is my son? We have taken a lot of medicine for blood pressure. Yeah, I have also developed blood pressure. Yes. At a certain point, it doesn't come down. I was even praying God that when I'm coming on the way, nifike, na nikweli nimefika. But I cannot see my son. I cannot see guys who like my son. But he's not here. Where is my son, Your Honor? Where is my son? Where have they taken my son? Nimekusikiza na sasa ningependa kusikia kutoka wakili, lakini kabla uketi ikiri riboti yake hakuona muthuri mugima ageita maithori igoti-ini ni undu wa ciana ciake mahinda ta maya ma mambura ate kumenya kuria ciri. Na tugagithio na mbere gukiuria thirikari igiethane na aria marakinyita na migwate na kurekereria ciana ici na gwakihoteka cikinyio igoti-ini. Reke twambe tuikirie nturacokereria na mangi maingi.
Gatho cia mwanya mwiroreri wi othiete na mbere gutwarana na ithuĩ nitwacokereria ikereka-inĩ rĩngĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩeranĩire kũgacĩrithia rũhonge rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ. Murkomen akĩaria arĩ njera-inĩ ya atumia mwena wa Eldoret augĩte atĩ ũndũ ũmwe ũrĩa egũkorwo agĩka ta minister nĩ kũrĩkio kwa mĩako ĩrĩa njera itigarĩte na njera itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ iria cianjirie no itirĩ ciarĩ. Murkomen akiuga matanya make nĩ kũgacĩrithia mĩikarĩre ya maabitha a njera rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Oho nĩaugĩte nĩ egũkorwo agĩkĩrĩra mũtaratara wa gũcokia arĩa macenjia mĩtugo yao mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ. One of the biggest component of reforms in the prisons is through the housing project, because through this same housing project we are going to construct modern prisons with better facilities to take care of inmates and to reform them properly. But number two, we are going to provide housing for our prison officers ambao sometimes they live in worse conditions. Yeah, we want to make sure that we construct proper housing for all the prison officers. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nĩguo kũhũrana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Kajiado, gavana wa kaunti ĩno Joseph Olelenku nĩ athondekete kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha ũrĩa mĩtino ĩno ĩkũhukio. Olelenku atangathĩte kamĩtĩ ĩno ya andũ atano arĩ mwena wa Isbil kũrĩa augĩte ahũri a biacara anĩo makoretwo makĩhutio na njĩra nene rĩrĩa mĩtino ĩno yoneka. Kamĩtĩ ĩno ĩhetwo thikũ 30 gwetha njĩra cia kũrũa na mĩtino ĩno ya mwaki. This time and again, we talked of the same, and lately Ngong municipality has had disproportionate share of the fire incidences. I want to let the people of Kajiado know that as a county government, we have constituted a 5-member subcommittee, a cabinet subcommittee, led by the deputy governor, to come up with guidelines, proposals, and if need be legislation, so that we have a long-term action plan. Na tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Kajiado tuthiginya kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa igongona rĩa mahoya ma kũhinga mwaka wa 2024 nĩ mambĩrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Kabiro-inĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Mahoya marĩa marongoreirio kũhunjia thayũ na wohanĩri bũrũri-inĩ tukĩrũga mwaka wa 2025. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi nĩ akinyĩtie kĩharo-inĩ kĩu na rĩu reke tũnyitanĩre nake. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra no ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Thengio mũno Ikua wa Boshi na endera kwamũkĩra gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kabiro-inĩ ĩno nĩ kaunti ya Nyeri na kũrĩa mũhũri wakwa wa mbica ngĩgĩkwo nĩ igongona rĩa mahoya ma kũhinga mwaka nĩ rĩrĩkĩtie kwambĩrĩria rĩambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 3 na mahoya maya mathaganĩtio nĩguo toguo wakwa wathoma hau kũhoera bũrũri kũhunjia ndũmĩrĩri cia ũrũmwe na makĩria wohanĩri rĩrĩa tũrarũga mwaka-inĩ wa 2025. Na ririkana mahoya maya nĩ marĩa matĩrĩtio mwaka mũhĩtũku hihi nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa warĩ kuo, na ũmũthĩ nĩ magĩkorirwo magĩkĩambĩrĩria oro wega, mũingĩ nĩ ũkinyĩte na ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a athagania a igongona rĩrĩ. Ũtwĩre ha marĩtwa wĩtagwo atĩa, hihi ndũmĩrĩri iria mũrahunjia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ irĩkũ tũkĩrũga mwaka wa 2025? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Ngahũ, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani, na twĩ gũkũ Kabiro-inĩ tũkire nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo twĩkĩire mwaka mũgima twĩna thayũ wa mwĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ, na nĩ ndĩrona Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene tondũ andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene, makiri ma andũ maihũrĩte gũkũ Kabiro-inĩ na mokĩte nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho. Mahoya maya nĩ twamaharĩrĩirie gĩtiribũ kĩu kĩngĩ twĩna bishop witũ Archbishop Maina Njenga nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho, na Ngai nĩ akinyanĩrĩtie ihinda rĩu. Ũguo na arĩa menyerĩ mataumĩrĩte othe twamera tũcemanie tondũ tũkũrĩkia igongona rĩrĩ tiga tũrĩrĩkia mwaka. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thengio mũno, reke twaranĩrie nawe wĩ haha. Hihi hamarĩtwa wĩtagwo atĩ ũtungataga na kanitha ũrĩkũ, no twĩre hihi mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri iria mũrahunjia makĩria kũrĩ bũrũri na gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩ irĩkũ? Njĩtagwo Pastor Mary Wairimo na ndungataga na kanitha wa Abundant Life Worship Ministry
na Bishop Maina Njenga nĩ mũrata witũ na nĩkĩo tũkĩte gũkũ Nyĩrĩ nĩgetha tũhote kũhunjia thayũ na wendani thĩinĩ wa bũrũri tũkĩhinga mwaka tũriganĩrwo marĩa mahĩtũkĩte tũingĩre mwaka mwerũ tukigoca Ngai ona tugicokia ngatho na tuge andu mendane macokanirire marutithanie wira nigetha bururi witu thie na mbere tondo kiugo kia Ngai kirauga haria he wendo Ngai ni athaga kirathimo na nikio turenda kirathimo kiu mwaka wa 2025 na andu manyitane tunyitane bururi wothe turute wira twendane na nigetha bururi witu thie na mbere na mahoya maya ni makiambeirio rucini thaa ithatu hihi matanyite kurikirira thaa cigana na uria hihi taringi ungigenda gukorwo agikinya uku abataire guka akimenyaga rauma uku thaa cigana mahaya maya mambereire rucini na guku kwina makiri ma andu maumete bururi wothe wa Kenya mokite nigetha macokerie Ngai ngatho na nigetha tuhote kunyitanira na mahoya maya maratanyo kuthira hwaini uguo mundu we Nyeri kana we around Nyeri ni twa welcome oke nigetha tucokerie Ngai ngatho tuki welcome mwaka wa 2025 na tuki celebrate birthday ya Maina Njenga ni tondo ni arutite wira mwega muno wa gucokaniria nake na marahunjia thayo bururi wothe. Thengio muno na ni undu wa mahinda ikwa wa Boshi nguko ngicokia moro mwena ucio wa studio no ni tuko tugikihe aba he maitu guku nigetha tugithigererie hihi ndumiriri iko igikirutwo ni amwe aria meguko magikinyia ari ni amwe na ateti andu aria mohigereire maundu-ini matiganite kuringana uria tukimenyithitio na aundu mwe na atongoria matiganite koguo jambe njokie mwaro mwena ucio wa studio tuko tugikimurika riboti eno makeria mohoro-ini maitu ikwa wa Boshi. Thengio muno o Kamau wa Mwangi ni ndakwamukira na njira igwete na ndakiona kuu kaunti-ini ya Nyeri ni mukihariirie niguo gukorwo mukiruga mwaka na njira ya mwanya na ni niguo ikorwo ngikwira haria ngurugeria mwaka no ni twacokereria thutha wa ikereka ribrik. Na riri ni ikereka ria muthia tukorwo tugithi kuria iharo-ini turejorua cia mathako nacio uria ciregarie kana tukiambiriria cia mathako ni ati mbitika cia kiririkano kia Thungu Mazee uria urari muthaki wa mubira wa maguru ni itirihitwo mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Ngucanio cia gikiro gia final igathakirwo kiharo-ini kia Igegania. Weru wa Mwangi niwe uri na uhoro uyu makiria. Mbitika cia kuririkana nguthi ya kabira ka maguru mutigaire Thungu Mazee ni ciratirihirwo na kuria timu 12 nicio ciranyitite itemi. Ngucanio ya keri icemanithitie Chania Raiders na Nyamathumbi FC kuria Nyamathumbi ihotanite na bao 5-4 kuhitukira mikwanjo ya penalty thutha wa draw ya bao 1-1 ihinda-ini ria kawaida. Mathie na mbere na gwikaga uguo o mwaka ni gukorwo ati ni undu wa cokaniriria andu ingi hamwe uhoro wa he andu gikeno uhoro wa ona wa canjamura itura rioneka kweli kuria mubira uthakagwo tondu ni timu cia thaka wega andu makena na mangikaga uguo mwaka ni ndona ona ni ndina mwihoko wa gukaririkanwo ni undu wa mubira ucio thakaga. Mukuru-ini niyo irainukirie uhotani wa namba 3 thutha wa kuhota Mukuyu-ini na bao 3-2 hari ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 na namba 4 mbitika-ini ici. Twakena tondu tire tuona uhoro ta uyu of which ino ni first time kuona tournament te no Gatundu North na mwena uyu wothe of which ni kindu kiega gwi society gwiciria andu ongi ni mona mbica ino na mona ni wega o timu ciothe ntumahete jezi ciothe tukamahe mibira ona na bemwe ni mahetwo kiheo kiao kia bia cingithie cimateithie mathie mathondeke timu yao. Hari ngucanio ingi ya gwiceca athuri a timu ya Igegania Catholic maratarikirie aruna wa Igegania AIPCA na bao 2-0. Shifo Simon wa Weru wa location ya Igegania kiuga ati mbitika ici ni citeithĩtie athuri kuhurana na methikira. Nau ningi ndira thakame tengera muno ni tukoragwo tukijie pusha na mirimu imwe koguo haho na tiho muico ni gwenda kuga no tuguthie na mbere ono ngono Morning Land nigetha na ma blood pressure na mirimu eno engi ni undu wa miri kunyitana tugerie kuranwo nayo. Steve Thungu mutabania wa mbitika ici augite ati ni meguthie na mbere na gutabania mbitika ta ici niguo kurehe hamwe matura matiganite hamwe na kunyitirira taranda cia mbeu njithi niguo kumeherania na migendere itari miega. Ni mubango mwega muno wa kurehe mbeu njithi hamwe ona nyingi kurehe community yothe hamwe
nigetha mokage muthenya wa Sunday makanyitanira handu ha guthie kuingiria maundu matari mega magoka makerorera mubira na magathaka mubira na nyingi nigetha tukurie taranda itu ya mubira. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Igagania Gatondo ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngatho cia mwanya Weru wa Mwangi na riu nirio ikereka ria muthia haria tugwikirira gaturumo aka mohoro maitu no ngakirwo kwina riboti ya kirikia kuingira ya mathako mwena wa Naivasha na tukimirora ni ati mashabiki a mubira wa maguru undu umwe na athaki a mathako matiganite mwena wa Naivasha county-ini ya Naikuru riu marenda kiraniro gia thirikari ya county iyo gia gwaka kiharo mwena ucio gikinyanirio. Maugite wagi wa kiharo kiria kina ikiro cia kiriu mwena ucio nigitumite taranda nyingi ikorwo ikiurira kumana na wagi wa kuria cingiongererwo na gukuririo. Ngige wa Nyamu niaraniirie na nyiti itemi aya na agatuhaririria riboti ino. Riboti-ini ya kumurika uria kiharo kia Naivasha Stadium kihana mugunda-ini uyu wa eka 55 wonanitie gicigo giki kirio haraya gukinyaniria waki uyu amu githaka-ini giki niho hatanyitwo stadium ya Naivasha iguikara no hakigia na ngucanio igie githaka giki gatagati ga thirikari ya kaunti ya Naikuru na aruti a wira githinjiro-ini kiria giakitwo rwere-ini rwa githaka giki. Stadium ya Naivasha already ni njikirire mbeca ina around 400 million no tutingiaka tutari turaheo the go ahead kana muzozo uria wiho utari uratatuo tondu hena ngina cira iwe igoti-ini. Kwa ihinda riri gicigo kia ubunge kia Naivasha gitire iharo cia muingi njake cia kuhuthika na kaingĩ rĩrĩa mathako ma matura maratabanio matabanagĩrio iharo-ini iri utheri na rĩrĩa kwaura athaki makagaga magietha iharo itarahite mai ikinya ria gwaka stadium ya kiriu aikari makiuga nĩ rĩcerere. Koretwo twina challenge guku Naivasha ta iharo taru muthi uyu twathakira kiharo gia cukuru tikiria turabangite guthakira gia community. The reason is ni kwina mbura na kiharo kiu kuraurire mbura ni gia Kihoto grounds kirakorwo gi flooded koguo irabidio to make late changes why nigetha turehe kiharo although giki ni alternative ground ya Lakeview to Lakeview ward muthi tu twahuthira kiharo gia cukuru ta alternative ground. Sisi kama wachezaji hatuna ile climate nzuri ya ku maintain hii football. Viwanja ziko public zinajulikana. Kanjo pale Kanjo ni hapa Viwandani ward. Hapa Viwandani ward hiyo kiwanja tumenyanganywa. Ikapelekwa wapi? Ikapelekwa Kijinji na jengo hapo na Affordable House. Tukarudishiwa kiwanja ndege iko pale Characters Gate. Hiyo kiwanja nasikia shule inataka kujengwa hapo. Ndio maana tunakuja kwa shule. Tukienda Kyoto, uwanja ni mbaya, maji imesimama kwa uwanja leo. Leo hii tumempa shule. Tukoretwo na challenge ya horo iharo, wa the whole of Naivasha. Atiri handu tukoretwo na public stadium njake. Ariu haria tungitwara mbitika ici cia Naivasha Champions League. Nigetha andu anakeitu magathakira handu hega. Na riria urathakira handu hega, niguo na chances njega cia guthaka muthako mwega na talent yaku kuonekana wega. Kumana na ngucanio icio cira uria wambikitwo niguo wetereirwo utuithanio ona gutwika muikariri giti wa kamiti ya budget bunge-ini ya Naikuru augite ni marahugura maitho kuri iharo ingi nini ingiamba guthondekwo metereire mwerekera wa cira. No guo kungiremeka ri budget ni ya mwaka uyu ri ni njikirite mbeca ni ta chairman wa budget through Her Excellency Susan Kehika ati kiharo giki ni tuguthondeka koguo tugioka mwaka uroka ri ngwihoka hantu tugakorwo na stadiums kana tukambire kuona kaundu ati raia angioka arugame kana aikare thi hena mundu urugamite mathaa 8 agifuata mubira uyu muthenya wa muthi na no wone ati atire mundu nogete. Mubango wa gwaka haha wokire thutha wa gukorwo haria kiharo giabatie ni gwakwo hari na warie munini gukira haha handu-ini ha Inooro iharo-ini kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.